Mweri mwe wa ĩtano mwaka-inĩ wa 2026 nĩguo rũhonge rwa Tea Board of Kenya rwagathĩkire igoti rĩerũ rĩa wendia wa macani kũrĩa rĩahĩtũkirie atĩ gĩcunjĩ gĩa 0.8 harĩ igana nĩ kĩrĩrengagwo ta igoti rĩa macani mothe marendio nja wa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũroneka kũgagaia arĩa othe magũraga macani bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ itua rĩrĩ rĩcũngĩrĩirie mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro kũgwa njũng'wa na arĩmi a macani kuma Mũrarandia Kĩharũ kaunti-inĩ ya Mũrang'a na gũkũmithia igoti rĩerũ, akiuga rĩrongoreirie kuna mũrĩmi moko. Magoti macio mareciria magwĩkĩra makuithie mũrĩmi wa macani, nĩ ngwenda ndĩmere mbunge ĩrĩa ngoragwo magoti macio matikahĩtũka. Na menda tukamehinga na menda ũrĩa tũgeka mathiĩ mebarabarie tene nĩ tene mamarute riboti ĩyo ĩtanoka mbunge. Macani maitũ ma Kenya nĩ mekĩrĩirwo levy nĩ thirikari ya Kenya. Na wona wathi kũmoria rĩ marakwĩra atĩrĩrĩ ti mũrĩmi wa macani wĩkĩrĩirwo levy, nĩ mũgũri ũrekĩrĩrwo levy, which is okay. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ agĩkorwo agũra macani ma Rwanda rĩ ndagwĩkĩrĩrwo igoti rĩu rĩ, oka kũgũra ma Kenya nĩ agwĩkĩrwo igoti rĩu rĩ, ithuĩ tũgakiuga atĩrĩrĩ please tiga gũtwĩkĩra igoti rĩu tondũ kĩrĩa mũgwĩka nĩ market ya macani maitũ ĩgũkua. Ndĩndĩ akĩrĩra arĩmi a macani atĩ nĩ agũkorwo akĩregana na itua rĩrĩ mbunge-inĩ ya bũrũri, kuona agũri aingĩ kuma nja wa bũrũri maya gwĩthema kũgũragĩra Kenya macani nĩ ũndũ wa igoti rĩrĩ na mahũgũkĩre mabũrũri marĩa marĩ mendagĩria macani hatarĩ igoti. Tũtigwĩtĩkĩra mũrĩmi wa macani ongererwo magoti metagwo levy, na tũtigwĩtĩkĩra mũkenya wa kawaida ngarama ĩrĩa akuĩte athiĩ na mbere na gũkuithio ngarama ĩngĩ makĩria. Macani thaa ici tũraria na inyuĩ maiyũre kũrĩa Mombatha tondũ baya ndarenda ũhoro wa macani macio tondũ mena levy, agũra mena levy, agũra ma Rwanda matirĩ na levy. Ũguo ũrĩa areka arathiĩ akagũra ma Rwanda akagũra ma bũrũri ũngĩ marĩa matarĩ na levy agatiga maitũ. Ũguo at the end of the day mũkũria wa macani nĩ agũikare mũndũ mũhinyĩrĩrĩku na age mbeca, no ũkũria wa macani ũhane ta ũgũthira. Arĩmi magĩkaĩra Ndĩndĩ na kuga igoti rĩu nĩ rĩgũcoka rĩonekane harĩ mũrĩmi wa macani, kuona arĩmi aya no marĩcokaga kũrengwo mbeca icio. Arĩmi aya nĩ morĩtie ambunge othe arĩa maumĩte kũrĩa gũtuagwo macani kũnyitana na Ndĩndĩ Nyoro harĩ kwarĩrĩria na kweheria igoti rĩrĩ mbunge-inĩ ya bũrũri. Unajua hii kazi ya tax, huwezi tax kila kitu, utax mafuta, utax majani kipakejiwa, utax kila kitu. Mkulima anabaki na nini? Anabaki na kitu. Hata tuambia watu wa 2 term ama 1 term washikane walilia nani? Mkulima. Itu huo watu waache kuimba 2 term juu ya pesa. Ithuĩ no tũria mbunge othe na nĩ ambunge ingĩ tondũ nĩ kuma Rift Valley, nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Mount Kenya East, Mount Kenya West. Andũ a Rift Valley nĩ marĩ macani, andũ a Mount Kenya nĩ marĩ macani. Tũnyitane tũrĩ ithuothe mũgerie kũgitĩra bũta ũyũ mũheaga kura, mũgerie kũmũgitĩra ũndũ macani make mariumaga mendetio. No akorwo matigwĩka ũguo ithuĩ nĩ tũgũkorwo twĩna thĩna mũingĩ. Wakĩigua Kamũhwa Ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.